welcome back. Gatho cia mwanya nĩ ndwa gũtwarana na ithuĩ Njohi nĩ ndona message yaku no ndikumĩcokia rĩera-inĩ. Gatho. So, na ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Eric Ungu na hwaĩ-inĩ tũrathiĩ na mbere wega na nĩ tũkenaga nĩ feedback iria mũtũheaga ciothe nĩ tũciamũkagĩra. So, na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawĩimbo ma nyondo matiganĩte, no mawĩimbo maya matirĩ na cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũcoke ũririkane twerwo atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ akĩambĩrĩria atĩ mũndũrũme kana mũtumia gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa na mawĩimbo matiganĩte. So, haha ti kuga atĩ tondũ nĩ nyondo athuri mũgĩaga macio nĩ maũndũ ma atumia acio, na inyuĩ mũririkane nĩ mũgĩaga na mathĩna ma nyondo. Aya, so he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, Wambo sasa, hebu niulizie hii tafadhali. Mimi nilianza kusikia sharp pain kwa breast ndani. Saa hizi nanyonyesha na mtoto yako 3 months bado nasikia hivyo. Inaweza kuwa ni nini? Yes, daktari. Okay. Mũndũ angĩkorwo na such issues rĩ, so okorwo nĩ mũndũ ra breastfeed ukoragwo na possibilities of what yahota gũkorwo might be happening. Okorwo mũndũ rogithia yahota gũkorwo infection, but again ndingĩhota kwĩra mũndũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere unless arikana mũndũ macio ngũkwĩraga ma triple assessment, ngũrore examine and then nyone kana hena handũ haroneka ta hena thĩna, njoke ngũtũme mbica. So mbica yahota kũnyonia kana hena infection, signs cia infection kana hatirĩ signs cia infection. Tondũ mũndũ ũrogithia, the first thing we get concerned about ni ahota gũkorwo hena infection, kĩndũ gĩtagwo mastitis. But tikuga necessarily mũndũ ũrogithia na ena ruo breast-inĩ nĩ atĩ ena mastitis. Tondũ again pain nyondo-inĩ onokorwo mũndũ ndarogithia, it's one of the commonest things cirehaga andũ thibitarĩ. And ona hatigoragwo na mũrimũ, tũgwĩka test ciothe, tũgwĩka mammogram, tũgwĩka ultrasound, tũtikuona kĩndũ ĩgũkorwo ĩ normal. So ĩkoragwo because of the normal hormonal changes. No tikuga atĩ hena mũrimũ. Good. Na atumia nĩ ngũrani matukanĩtwo nĩ moragia ciũria na twĩna nyingĩ tũgũthiĩ na mbere. Hi Wambo. Niko kuma mwena wa Githũngũri, niko na mtoto wa 4 months and matiti yangu inatoka ngozi around the nipple and it's so painful. What could be the problem? Please, niko na uchungu nikinyonyesha. Actually nigorika ni point nere Dr. Hungu. Atumia makiongithia ni ukora mena indo ta cramps uguo thĩinĩ. Mara mwana nĩ aregire kuonga nyondo ũmwe, mara nĩ aregire kuonga ĩrĩa ĩngĩ. Ĩyo no tũmĩ classify harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũrarĩrĩria. Atumia nĩmokaga makuga ndagĩa mwana ndatua kuongithia maregaga mwena ũmwe makenda mwena ũcio ũngĩ, ĩyo ndĩgĩtuĩka classified into mũrimũ. But ũguo arauga arongithia mwana wa mĩeri ĩna, mĩeri ĩtatũ, wa 4 months, 4 months. Na matoti yake inatoka ngozi harĩa nipple-inĩ. Nipple nĩ rauma ngothi na hena ruo. So that sounds like it could actually be an infection. Tondũ nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo nipple hygiene kana taking care of the nipple ũkĩongithia mwana. So could prevent those cracked nipples. Tondũ ningĩ wagĩa cracked nipple hahota gũkorwo na that infection, rũgĩe mastitis, na mastitis yahota progress ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo abscess. So ucio ni mũndũ I think I would suggest athiĩ thibitarĩ kana dispensary kana health center mamũrore, mone ũrĩa hahana, mamenye kana hena infection kana ni cracked nipple, mamenye ũrĩa hagũthondekwo. No aririkana tũgĩthoma secondary agriculture, bathe nderete agriculture to mwarimu witũ agriculture mũhoreri etagwo Mrs. Jendi Rango ageithĩke. So atũthomithagia kĩndũ gĩtagwo mastitis. Mũndũ nĩ agĩaga mastitis. Yes, agriculture tothomaga mastitis tukiaria ũhoro I think dairy cows. Yes. But you see, dairy cows, but ladies on our todo mara breastfeed marogithia. There's a chance that wahota could get some infection there. You know, igwĩtwo mastitis. Any disease it affect breast, ikoragwo na that mast. So mastitis ni infection, mastalgia ni ruo kana mastodynia ni ruo. Twatua gwĩka surgery ya breast ũkũigua tureka kĩndũ gĩtagwo mastectomy kana tureka kĩndũ gĩtagwo mastopexy. So anything to do with the breast issue. Harĩa ndanyita nĩ mastolydia. Hau na mastodynia. Aya rĩu koguo no wega mũndũ ũgagĩtĩa wathi kwĩ ndagĩtarĩ waku kamũra ndĩna mastodynia nyondo. Akimenyo nawe mũthomu hanini ndĩna ruo rwa nyondo. Ĩyo ngĩ wamĩta hauma na igĩrĩ mastodynia mastalgia. We, aya. Wambo sasa
Nauliza, mbona mtu hujikuna matiti? Very innocent question, but yes. Dr. Hungu. Shokeria Jeruana Naivasha. Kuna any skin changes? Yauta ukoro some skin issues like an allergy, wauta ukoro that itch. Can have those nipple changes, kana, I don't know, no makamudo okay to ya ahana. Yeah, but it could be any of those things. Okay. Haya, hai Wambo na daktari. My girl is 14 years na yeye husema kwamba kigongwa anasikia uchungu. Anaweza kuwa na shida na akona tudhundo na hajaanza periods. Tuge for example agegotho nyondo na kaire tugaka kae hawagwe ta puberty stage then kaka ugate kagotho ni kaiguaga ruo na arauria kana no akorwo na thina to rimwe ni akorwo na tudhundo and then ndambiririe periods. So no maka tumenye kana ruo ru araigua it's tondu kuri kindu twitaga acceptable or expected pain tondu ndauta ukuriga hanini uguo but uria ukuria kinta mundu arigwo na mushumari kana athesho na mushumari, so according to the impact and the pain they are not relating. So no maka tumenye what sort of pain reaction that is tuone kana ni the expected pain response or not. But again tondu ni around that stage ya puberty maybe in a breast shira develop tondu it's about that age, maybe in a periods bado shitiajetie but that whole development is still progressing na that area ikoragwo a bit sensitive. On a boys makinyia how puberty ona makoragwo na to changes to uko na breasts nacio cianjia gutwika a little bit bigger, cigatwika a bit sensitive, ukamenya ru ni hindi puberty irakinya, ka voice kakajia gutwika uneven, mara ni bass, mara ni taya kamwana, so around that age we to expect like changes ici. Gashi, thank you. So, rewe, wadirikania kindu, and I think ni kaundu tubati kwaria thini wa tabarire no pain management kana horo wa pain. And pain, mumitaga pain endurance, pain endurance ya donetiganite. Kwe mundu ngikorwo na homa, ndeguthi wira. Kwe mundu ngikorwo kaundu kanini, mundu ungekuhuthia, but kuri mundu ucio ri body yake ndingihota kuhandle. Ndagitari njui muhindu ndiraga no horo uyu, no ru Dr. Hungu ndungihota gutwethera ndagitari ungitwaririo horo igi pain, all about pain. Githe gutire nginya ma specialist acio mandiritwo tu ko deal na pain. Kuri specialist a pain. So if you need pain specialists. Oh, pain specialist, and yes. You find that most times makorogo me anesthetists. Yes. Yeah, acio maheaga do dawa cia gukoma niguo twike operation twote guthija. So acio nio anesthetist na nio mostly mekaga pain specialty medicine. Koguo tungiona mundu rothe withiete ni ikota gutwaririo horo uyu kana ungiona nginya mundu wa hitarigi specialist ucio ukwaria gikuyu no tukene ungituhe thengio. So ndauga guo ni iru akairitu gaka uguo ugatire kwi mundu ngihutio aigue ta ti tondu ungi ekuhutio hanini aigue ni ta mushumari wa mutheca ma ruo rune rwakira. So ngugi kuma kandararori atiriri nyondo kuma iriari na mundu mutumia ti muritu ucio ni thina yauta kura thina, but ningi no muhaka tumenye kana ni iria rirauma kana ni any other nipple discharge, tondu gukoragwo na nipple discharge ihana iria no ti iria. So no maka mundu first okay tuike test icio tuone discharge irauma kana ni iria kana ti iria, tondu oko ni iria na mundu ndari na mwana kana ndarongithia, then yauta gukorwo a problem igi. So we need to do other tests. Kuri kindu gitagwo kuri hormone itagwo prolactin ikozaga ru nyondo shi produce iria na controlagwo from the pituitary in the brain. So that's why it's important tumenye ni discharge ya muthemba uriku niguo tumenye kana tureka test cia kurora nyondo kana tureka test cia kurora the brain kana ni scans tuone kana hena any other problem. Okay. Yeah. Aya, Wambo sasa nilifanywa CS ya atopic pregnancy na sahihi na film mkono side moja imekufa. Kwenda hosi walinipatia dawa ya nerves na hakuna change yoyote. Ndarakiuga side imwe ya guko. Psychology atumia ndemiweru waragere kuga side imwe ya guko ha nyondo ine hena ki. So, any advice? Jokere kiuria. Wambo sasa nilifanywa CS ya atopic pregnancy.
ectopic, ndirageria gwiciria ectopic, Yeah, that's what I'm thinking, yeah. Yes. Haya, sa eko si kana aruto ectopic pregnancy tha ici araigua mwe guoko side mwe ni ta gukuite guthi thibitari araheirwo dawa ya nerves na ndari araigua gucenjio guothe. Ucio I'd recommend acoke thibitari, maybe onekane ni specialist tondu hena ciuria nyingi tungioria what sort of anesthesia was it, kana ni spinal anesthesia, spinal block, kana ni general anesthesia, kana ni what anesthesia tondu okorwo ni iria spinal igandagia kuma ha guikuruka, so guoko to how he gets affected, so maybe we need to muda ucio I would recommend athie thibitari aikare thina ndagitari amwire symptoms ciake very clearly niguo tumenye ni test ciriko tukunid gwika. Okay, he kiuria ni ndirehoka ni mekuria kiuria gikibato na matari maroria reke njuririe tumia no gioka twagikora no sawa mutumia taruta uyu for example en umwana ectopic pregnancy kana daya mukiha ugwarageria kugai ama ni umwana daya kinya 6 weeks whichever weeks mukoro mutwirite nyondo ni ciambagiria kwihariria kuruta iria maybe ni a miscarriage kana toyo ri a deo ya mukiha ya ruto tondu ni emergency ni gutwira gwi nyondo ici toni cikwihariria kuruta iria ri after some time igwa magi complain wibo kana hitare gitundu kana ukaigwa mutumia atiga kuongithia ahavaga guthie thibitari agatheco cindano nigetha ekete iria hitare ngirithira toni atiga kuongithia kana angi makaimba kahava guthie thibitari agatheco cindano nigetha mawibo macio ma nyondo mahutha so how about that ndigiuga ni kiuria but I'm sure no understand statement yakwa nda understand tondu kuri rimwe mundu ahota gukorwo unfortunately ukorwo na nda you carry it to term and then unfortunately mwana a pass away na hindi yo nyondo runishajitie go produce iria na gutire mundu wa kuoga so in such a situation kuri dawa mundu andikagirwo cia go stop production yo ya iria so if mundu ena those symptoms again my answer ikoragwo always thie kwi ndagitari tukurore tumenye thina hario kinyite nguo tumenye ya tuguthondeka. Okay. Aya kiuria Wambosa sana daktari, niko 23 years, nilipata mtoi wa kwanza 2022 after some time of breastfeeding nikaanza kuumwa na my left side breast. Hata saa hii niko na uchungu, nilienda scan 2 times different hospitals nikaambiwa ni maziwa. Hata saa hii niko na my second child na no changes, I'm still in pain. Ask daktari what could be the problem. Pregnant with a second child or breastfeeding a second child? Riu arauga atiriri we ari murito 2022 na miaka 23 akigia mwana wa mbere 2022 aikara ngari arikia kuongithia ri akiambiriria guturwo ni nyondo yake ya guko kwa umotho thaa ici ri anasema kuna uchungu. Hata saa hii alienda scan 2 times different hospitals akaambiwa maziwa. Hata saa hii akaambiwa ni maziwa. Hata saa hii akona second child wake ona thaici na mwana wake wa keri na gutiri undu cenjetie no araigua ruo akoria thina ngikorwo ni ki so that means ena twana twiri na augithia wa mbere akigua ruo gaka gakeri bado aragera ngithia no araigua ruo agathie mathibitari meri matiganite maita meri bado no araigua ruo. What could be the problem? Ndingihota kwanza tondu riri I think no makanyambe njikare thi nake I explainire ruo ru araigua ri ni rwa muthemba uriku tondu no maka tumenye patterns. Yes. Nyone mbica icio cia huri uria cironania arafu ndi muthime nyone uria hahana kana hena wibo kana hatiri niguo tumenye kana hena any problem. Good. Ndagikewe mwe hai Wambo naitwa Ngira. Mimi nasikianga kudunga dungwa kwa nyondo. What could be the problem? Dr. Eric, riu ndutie kundora tondu ria thikiriria maroria riu na no mhaka tukimarutire wira tumatungate. Akona miaka ngapi? Hajasema akona miaka ngapi, ameuliza tu swali. It's possible ni hizo what we are calling mastalgia, mastodynia. It happens because changes cia hormones, the cyclical changes. Okay, good. Tukwa mukira matemo ma mohoro na nigetha ona twacoka tucokererie guthie na mbere na kwaririria uhoro wigi mirimu ya nyondo etiganite na moibo no moibo maya ti necessary cancer na nicio nginya ciuria cia kuturacokia thini wa 22480 ndugathi hanene ni turacokereria.